Ũyũ nĩwe mũtumia wa mũthuri ũcio ũrakuiretwo njoka na ndarakoretwo ehandĩte wega ũguo, na nĩ njũĩ ena twana tũnini gavana, na no akorwo akĩgiĩka, no nĩ njũĩ tũngĩmwethera kaũndũ angĩkorwo agĩka no ahota gũ-support ciana icio ciake. Koguo gavana Ngai no njende akũhutie mũtumia ũyũ tũmwĩkĩre handũ harĩa ũkorwo agĩteithĩka nĩgetha ahote kũrora twana tũu. Sawa. Cũcũ ngwĩciria no kũgeithania ũkũgeithania ũguo. Kĩrũgame. Yes, mũkĩrĩ ega ndiraria mehemehe ũmũthĩ ona ndikũina tondũ time ti njega, no gĩtĩo nĩ kwa mũheshimiwa Kĩmani wa Matangi. Etirwo wa Matangi tirio rĩtwa rĩake, rĩtwa rĩake nĩ Paũlũ wa Matangi, nĩ ũrĩa atũraga atũheaga matangi kuma tene agatũteithia. Na wa mũheshimiwa reke ngwĩre kuma ũtanoka arĩa twarĩ nao, tiga kamũtu karĩa ũheanaga, tiga tũkũrwe tũu tũrahũrwo natuo tũtiaheagwo na kĩ, ciothe ciarĩagwo igathirĩra nda. Tiga ũguo ũrerwo atĩ andũ nĩ makuire thibitarĩ, andũ makuaga kuma tene. Rĩu we no kũhũrwo nĩ ngoma uga icindwe cindwe nĩ tũgũtobora na ũyũ ũyũ tũrahoera ũtukũ na mũthenya wa Matangi wĩ sawa. Ndũkeĩkĩre citireci, wĩkĩre citireci nĩ ũkũhurũka, na wahurũka thikĩrĩria, wahurũka megũtigwo makĩrĩa na magĩtheka na hwaĩ-inĩ manyue njohi maikũrũkie nyama. Wĩhe thayũ, ikarĩra gĩtĩ na merĩ ũguo wĩikarĩire. Ithuĩ nĩ tũrakũbatara, we nĩwe tũrabatara mũno, na andũ arĩa marakũnyũrũria kana arĩa maragũcirithia nĩ andũ 10 kana 12. Mũingĩ nĩguo mũingĩ, na ithe mũingĩ tiguo mũingĩ, na ithe tinyo mwena kura ciake, na anga acio mena 2 kana 3 tũtikĩmwĩra nĩwe nĩwe tosha. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho tondũ Kĩmani wa Matangi nĩ atwĩkĩte wega, nĩ amenyagĩrĩra ngoro citũ ona rĩrĩa twathiĩ kũhinyĩrĩrĩka akambatĩria itũũra. Mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio nĩcio mahiga, rĩu araikĩrio mahiga nĩ gũtũhe njui, nĩ gũtũhe mbembe, tiga kũngunya, nĩ gũtũhe mbacarĩ, nĩ gũtũteithia na njĩra nene mũno. Na kĩrĩa tũngĩmũteithia nakĩo, kĩrĩa tũngĩteithia na Honorable Kĩmani wa Matangi nĩ mahoya, tũmũhoere thũ icoke mwena ũyũ, ona cia muma na mbere ciothe cigwe iria-inĩ, nake aringe mũrĩmo wa Jerusalemu. Nĩ twagũtĩa twakwambararia, ũkĩmũinua ũkĩmwambararia. Ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ gũkĩra thũ, thũ nĩ nini na ithuĩ tũrĩ aingĩ, na ũingĩ witũ nĩ ũkũmũhonokia. Tondũ nake nĩ atwĩkaga wega, wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twamũhoera na twacokia ngatho. Everybody amen. Yes. Thiĩ ũgeithie gavana harĩa rĩu. Okay, okay, okay. No wega rĩu tũgĩthikĩrĩrie nĩgetha tũkĩigue maũndũ marĩa gavana atũreheire na marĩa agĩbangĩte gũtwĩkĩra. No wa mbere gavana, nĩ tũkwenda tũgũcokerie ngatho tondũ mũcemanio ũrĩa tũrarĩ naguo nawe nĩ ũrahotire gũtwĩra nĩ ũkũhota kũ upgrade thibitarĩ ya kũrĩa Makwa, na mũririkane thibitarĩ ya Makwa nĩ twakĩirwo mataneti, githĩ tiguo? Thibitarĩ ĩyo gavana ake aracoka araka rũthingo na arekĩra indo kũu thĩiniĩ. Koguo kĩrĩa tũrenda twĩkĩrwo thibitarĩ ũrarĩ harĩa mbere tũ upgraderwo clinic ĩyo ĩtuo level 3, githĩ hau tiaga andũ aitũ? Hau nĩ aretĩkĩririe ũguo, na twĩna ma tũtigũcoka kuma gũkũ tũgathiaga kũrigitwo kũrĩa Igegania kana Thĩka. Koguo gavana tũgũcokerie ngatho thibitarĩ ũkĩmĩ upgrade. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩno ya haha Ngũrongo, thibitarĩ ĩyo nĩ ĩtũkoniĩ mũno no ngo ĩgĩtuamba, tondũ thĩiniĩ wa andũ a bara ĩno yothe ngwĩciria harĩa mathiaga Ngorongo, ona no twende onayo ũmĩ upgrade na ũtũkuipĩre thibitarĩ ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa maĩ, na nĩ mũĩ andũ a Mũirigo angĩkorwo me haha mũtirĩ mwanyua maĩ kuma thĩ ĩno rĩrĩa tũiguire ũhoro wayo, githĩ tiguo? No nĩ mũranyuire maĩ ma mbere through governor na mĩberethi ĩrĩa tũrokire gwĩkĩra kũu, na ũmũthĩ ũyũ nĩ mũranyua maĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, ona andũ a Ngũna nĩ tũrekeire mĩberethi kũrĩa, na thaa ici kwĩna maĩ maranyuo, tũtigĩtio harĩa Kasarani maĩ makinye kũrĩa kĩanda. Kumania na hau kũrĩ o matangi tũheanĩte gũkũ through governor, tũkaheana mũirigo, tũkaheana kairi ka marigũ-inĩ, tũkaheana cukuru ũgwĩtwo wa Ngũna, na tũkaheana makwa matangi ma rita 10,000. Rĩu no nginya ndĩkĩmũririke nĩ mwene maũndũ matwathi twĩkĩte na nĩ mĩaka 3 tũtirĩ tũrarĩkia thabarĩ tondũ tũtigĩtie mĩaka 2. Ona mũigua acio maragambagamba gũkũ acio nĩo matangĩmĩrĩkia, ithe tiguo? Mũndũ witũ nĩ mũmũĩ wĩtagwo Kũrũria one time. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩna ECD, twĩna ECD iria ciakĩtwo na cigakwo ECD njega mũno. Twambĩrĩirie kũrĩa Kairi ka marigũ-inĩ, nĩ mũĩ cukuru ũcio ũrĩa wahanaga, tũgĩthiĩ Mũirigo, tũgĩthiĩ kũrĩa Makwa. Kumania na hau tũracoka tũrathiĩ Kangaita na ECD icio ciothe nĩ ndĩku. Iria cikwambĩrĩria gwakwo mwaka ũyũ ona mweri ũngĩ ũtarĩ ũrathira, tũrake ĩno ya haha wa Nduĩ, Ngũna Primary, twake Igegania, Kariũa na Kanjukũ, na mũririkane ona ya Kamwangi ECD nĩ ndĩku. Koguo ithe mũtiona nĩ twĩkĩte progress ĩmwe nene mũno. Kumania na hau kwĩna iharo igĩrĩ tũthondekete, tũgathondeka kĩharo kĩa Ngũna kĩrĩa kĩarĩ gitũ kĩa mbere. Ngũna toguo MC atwĩrire haha, mũndũ angĩarũgamĩte harĩa kĩanda weciragia nĩ kamũndũ kanini mũno, no rĩu kĩharo kĩu nĩ gĩthondeke na gĩkaigananio hamwe na kĩa Mũirigo. Na ndiũĩ nĩkĩ mũtarakĩhũra kinya karũhĩ maũndũ maya tũgĩkĩirwo. Kumania na hau nĩ tũrekĩria matawa ma solar, na nĩ mũĩ Chania nĩ nene makĩria, na nĩkĩo ngũhoya gavana atuongerere matawa tũhote kũgomania matawa, tondũ nĩ mũĩ marĩa tũrekagĩra ma mbere tũrekĩra mbura ya ira mageka atĩa, makahĩa, githĩ tiguo? Na gũtirĩ kũndũ gwĩkĩrĩtwo matawa ta Chania ĩno itũ. Ũngĩthiĩ haha Gatono ũkĩambata harĩa horu makĩria hena matawa, ũkĩringa na Ngũna hena matawa, ũgĩthiĩ harĩa Kagambo ũgĩikũrũkĩrĩra hau hena matawa, ũngĩthiĩ Ngariri kũrĩa kweragwo nĩ kwa njohi ũmũthĩ ũikũrũkaga na matawa, ũkĩambata harĩa Kangũĩ kwĩna matawa. Ithe mau ti maũndũ mega? Na nĩ njũĩ phase ĩno ĩngĩ ĩgũka nĩ tũkũgeria tũtigĩre bara ĩno ya Kairi nĩ twamĩgomania, twagomania ĩrĩa ĩngĩ ya Magumu, na tũingĩre haha Gatunda na haha Gacũgĩ, tondũ nĩ mwaririkanwo harĩ na mũndũ wa Gathanwa, na no wega ona hakũheanwo na ũtheri, no still no twĩkĩrĩte matawa hau maya twĩkĩrĩte ma thitima. Ũhoro wa barabara ndigwĩciria ndabatara kũmwĩra mũno. Mũngĩ compare rĩrĩa mwathuraga twĩna gavana, nĩ mwaririkana kinya ona thĩna ona rĩmwe kumĩra kwarĩ thĩna andũ mathiĩ magathurane, no ũmũthĩ ũyũ gwĩ bara tũthondekete na kwaria wĩra wa ma thĩinĩ wa rĩrĩa kwanathuranwo, ngwĩciria nĩ ithuĩ tũthondekete barabara iria nyingĩ thĩinĩ wa Chania ĩno, tondũ nĩ mũĩ twanakona ma MCA merĩ, twanakona Kanjora wanatũteithia mũno wa Gatong'o nĩwe thondekete bara, na korwo bara icio nĩ ciathondeketwo wega hĩndĩ ĩyo no nga tũngĩrathondeka bara ũmũthĩ, githĩ ti kambũrũ tũngĩraciĩkĩra kana gũciĩkĩra rami? Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ tũtigĩtie barabara nini mũno iria ndĩramenya, hena ya Gatunda gũthiĩ harĩa Gatong'o gavana, na twĩna bara ĩngĩ tũrahingũria harĩa kuma Mũiri gũ-connect na Kangaita, na twĩna ĩngĩ ya Mũirigo gũ-connect na harĩa Mang'u. Bara icio gavana ũngĩtũthondekera ndĩna ma ona mĩthiĩre ya gũkũ ĩkorwo ĩ mĩhũthũ mũno, na ti bara nyingĩ tũtigĩtie, nĩ bara cia kĩndũ kilomita 5 ũguo tũkorwo tũrĩkĩtie wĩra wa bara gũkũ Chania. Na nĩ tũracokia ngatho tondũ barabara ciaku rĩrĩa ũrathondeka barabara ĩyo tũtiramĩcokera rĩngĩ na ihenya, tondũ ta iria twathondekire 2023 twaingĩra ona ũmũthĩ ũyũ barabara icio no njega, citirabatara gwĩkwo kaũndũ kangĩ. Kumania na hau twĩna thoko, nĩ mũĩ wega thoko ya Kamwangi, ithe mũtiũĩ thoko ciothe nĩ cia county, na ithe gavana tuokorwo thondekete tuokorwo rũmĩrĩire county mena MCA. Thoko ĩrĩa ya Kamwangi ĩyo nĩ thoko ya county, na nĩyo twambĩrĩirie gũthondeka national government ĩgĩtũteithĩria. Nĩ tũiguithania hau atĩ tũkĩambĩrĩria bara ĩrĩkũ ĩrĩa ya thoko ya Kamwangi tũgĩteithio nĩ national government ĩrĩa ĩraka, wona yarĩka arĩa megũthiĩ kũu thĩiniĩ nĩ ithuĩ magakora tũmerwo ũkũoya stall ĩno ũkũoya ĩno, tondũ thoko nĩ cia county. Ĩyo ĩngĩ tũraka nĩ ĩno ĩ haha thutha witũ haha, nĩ mũramĩona thoko ĩno kuma next week. Governor nĩ ahũrĩra contractor na amwĩra amũhe wiki 2 thoko ĩyo korwo yarĩka. Ĩno ĩgũkorwo ĩgĩteithia andũ a Kairi. Nĩ mũĩ thoko ĩno itũ yarĩ nene makĩria tene, Tondu andu meimaga ukigio magoka haha. Turenda tucokie riri wa Kairi. Ithe hau ti hega. Tukihurei makobi mamukirite. Rĩrĩa ndĩramwĩtĩria indo na inyuĩ no kumania na hau twĩna bara ya Makwa. Barabara ya Makwa nĩ yaũ? No athondeke, no ĩkĩte rami ĩrĩa ya Makwa? Atĩ Safaricom? Eh? Barabara ĩrĩa ndĩmwĩre hena mũndũ ũrathiũrũrũka gũkũ akĩkaga, ndiũĩ kana atuĩkĩte PA wa mũndũ. Na nĩ wega ndĩmũtarĩrie, angĩkorwo ndoĩ siasa, nĩ wega acokio kĩhunjio, kĩhunjio-inĩ. Tondũ rekei ndĩmwĩre, barabara ĩrĩa tiga nĩ gavana ũratindĩkire, barabara ĩyo ndĩngĩekĩrĩtwo rami ĩyo ĩho. Nĩ twaiguithania? Barabara ĩyo nĩ ĩrathondekwo tũtanakinya mwaka ũyũ ũngĩ, ĩrathiĩ kinya Igamba through effort ĩrĩa gavana atũpromisire, na akiuga barabara ĩyo nĩ gwĩkĩrwo rami, na nĩ ĩrangazĩtirwo na barabara nĩ ĩkwambĩrĩria gwĩkĩrwo rami. Ithe hau tuheaga andũ aitũ. Koguo ona moka kũmwĩra mũtikahenio nĩ mũndũ, na mũmwĩre tondũ iga nĩ wa Ngai makĩria, abuate Ngai ũcio. Ndakende gũthiĩ mũconjo-inĩ wa siasa. Kumania na hau twĩna bridge tũthondekete gavana ĩrĩa harĩa Mũirigo, no hena andũ mathire makĩgũithagia mahiga kũu. Ndaraca ĩyo ya harĩa Mũirigo no tũkũhoe ndaraca ĩyo, ũngĩtũma contractor harĩa athiĩ arore ndaraca ĩyo, tondũ nĩyo connectĩte kuma Mũirigo na ĩga connect mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Mang'u kũrĩa kwa mĩbira. Ĩrenda o kaũndũ kanini ĩkwo andũ makorwo makĩgerera, tondũ thaa ici ũrĩa ĩhana twana tũkĩe tũkahau ũguo no tũgwe kũu rũĩ. Koguo nĩ kwenda gũthondekwo mĩena ĩkorwo ĩ njega. Ĩyo ĩngĩ tũrenda tũthondekere nĩyo ya gũconnect Mũiri na kũrĩa Kangaita. No kandaraca kanini karendekana ũrĩa ngari cirĩkĩraga hau na nduthi na kinya ciana iria cirathiĩ cukuru. Ithe hau tiaga andũ aitũ. Ũmũthĩ ngwandĩkĩte kamwa Kenya biũ ndikariganĩrwo nĩ kaũndũ. Rĩmwe nĩ ndiganagĩrwo ngacoka kũmũcoka na kenda kũmwĩra he andũ ndiganĩirwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ Polytechnic. Gavana Polytechnic ĩno itũ ya Ngũna tũkĩingĩra gĩtĩ-inĩ yarĩ na ciana 12. Na ndiũĩ kana ũrĩa ũrũgamĩrĩire haha atwĩre kana nĩ ma kana nĩ maheni. Polytechnic ĩyo thaa ici twĩna ciana almost 100 rĩa kĩndũ. No kĩndũ tũtarĩ nĩ equipments. Na rĩrĩa tũrokire tũracira na ũratũria nĩ atĩa maũndũ marathiĩ macinani, tũrakwĩra kĩrĩa tũrabatara, nĩ ũratũhetũkirie mirioni 2 iria cigwĩkĩrwo equipment thĩinĩ wa Polytechnic nĩgetha anake aitũ na airĩtu magathiĩ gwĩthomithia harĩa kothi cia moko, plumbing, thitima, saloon, na nĩ mũĩ wega thoko Polytechnic ĩyo mũtirĩhaga. Bursary ĩno ĩraheanwo nĩyo ndĩhaga nayo kũrĩa Polytechnic. Githĩ mũtiũĩ ũguo? Mbia iria twaheo cia bursary ngoragwo ngaĩte mbia cia kũhota kũrũgamĩrĩra andũ acio marathoma kũrĩa. Koguo mũgerie gũ take advantage ya maũndũ marĩa tũreka. Kumania na hau nĩ mũĩ he nyamũ ĩtagwo floka ya climate change. Mũngĩthiĩ harĩa Kagambwa rĩrĩa kurĩte, he maĩ makwamaga harĩa thĩ, harĩa Kagambwa rũriĩ rwĩ hau. Nĩ tũrahetũkĩirio mbia cia kũhota gũthondeka gũ conserve maĩ mau, nĩgetha maĩ mau rĩrĩa handũ makora makapampĩrwo andũ magathiĩ makarĩma namo. Koguo contractor nĩ arokire arahandwo na aranengerwo site kuma next week nĩ ekuoya atumia aya a ndigwa, andũ arĩa matehotete nĩo tũgũkorwo tũkĩandĩka harĩa wĩra, tondũ nĩ wĩra ũgũthiĩ mweri mũgima. Koguo wona mũigua ndatangatha mũthi, amwe no marutage thikũ 2 magatigĩra arĩa angĩ no makaruta thikũ cigana 2 nĩgetha nao makona kanyamũ. Kuma next week nĩ ngũkorwo ngĩmwĩta nĩgetha mũhote kũheo wĩra handũ harĩa. Na gavana gũkũ gwitũ nĩ kwa arĩmi, na ũrĩa wona atumia ũguo megũkĩte mena tuondo. Ithe ndiona mwĩna tuondo inyuothe? Ona ndarigwo karĩ matega mwandehera ũmũthĩ. No ndamarora ũguo ndona ta megũkĩte kũgĩra mbembe, fertilizer na tũcui. No ndacoka ndarora mwena wa gavana ngona nake kamwĩbangĩre kangĩ gũkĩte ebangĩte. Kĩrĩa ngwenda gũkwĩra gavana tondũ nĩ ũroka kũhingũra thibitarĩ ũrĩa wa Makwa, no njende ũtũrehere fertilizer icio na mbembe, tondũ gũkũ tũrĩ arĩmi. Ona ũngĩrora mũno gũkũ tũdipendaga na ũhoro wa kũrĩma. Koguo no njende onakorwo no ũtũrehere next week, tondũ nĩ hĩndĩ mbura ĩno ĩrenda kura, andũ aya mahote kũhanda mbembe icio, na nĩ tũĩ nĩ mĩcigo tũgũkorwo tũgĩteithĩka mũno. Ona